Kũrĩ na ũhotekeku wa ungumania wa kĩgĩna gĩa thukuru cia JSS kũhĩtũkĩra thukuru cia maigĩrĩra iria ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca no itiheanaga mathomo o mothe. Mheshimiwa Jematia and Akĩaria hĩndĩ ya gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ makoniĩ mendekithia ma bajeti ya mwaka wa 2024 2025, mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari augĩte mathomo thukuru-inĩ nyingĩ mathiĩte na mbere gũtharara rĩrĩ tũrĩa nĩme mareguna na mbeca cia mũingĩ kũhĩtũkĩra thukuru cia maigĩrĩra handũ ha mbeca ici kũhũthĩka kũgacĩrithia mathukuru. Mambo ya mashule gushi ambao wamehusika kwa hiyo wachukuliwe hatua, sababu kama shule haiko pesa inapelekwa wapi? Na nimepeana mfano wa shule ya Kanorero hapa, ulipata siku moja wametoa watoto imepelekwa Baringo, na usipopewa kwa hii kuota, sikusema kesho utapewa ya hiyo kuota, hiyo pesa inaenda wapi? Kwa hivyo hiyo hiyo system haiwork vizuri, na kuna singizio la corruption. Tunaomba Waziri Machogu achukue hatua kwa wale ambao wanachukua pesa ya watoto wetu. Mateta maya mokĩte rĩrĩ arutani a thukuru cia JSS maingĩrĩte mũgomo-inĩ magĩteta nĩ ũndũ wa mĩcara na gũkorwo matahetwo marũa ma wĩra kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtio gũthũrima mateta maya na gũtigĩrĩra thukuru nĩ ciramũkĩra kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mĩako ta irathi. Mũmbunge wa Baringo akiuga harĩ kaunti 11 iria macerete ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire thukuru nyingĩ. Darasa tuko na watoto wengi katika darasa moja, unapata shule iko na watoto 100 katika darasa moja, na hivyo ni kusema kwamba watapatiwa walimu wachache ukiweza kulinganisha na mashule zingine ambazo ziko na darasa madogo madogo. Matters education. It has come out very clear. We've also seen the infrastructure. We've also seen agriculture, which is now having, we're having a lot of issues on areas because we had the floods, we had the fertilizer issue, but I think it's going to be sorted by government. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Rahab Mukami atarĩirie atĩ kiumia gĩũkĩte kamĩtĩ ĩgiĩ mahũthĩro ma budget nĩ ĩgathũrima kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma hi na hi kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ ũndũ wa gũthondeka mĩako ĩrĩa ĩrathũkangirio nĩ mbura. Putting a budget for that. That is why we want to sit for supplementary, ndio tuhakikishe pia machoo za mashule. Unajua most of the toilets in schools ziliingia maji, so we are looking at that, na hiyo ndio itakuwa priority yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.